Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩronania mbica ya Kenneth Mbũgua, mũthuri ũrĩa worire makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru, mũikari wa Gathega Kĩhingo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rũrũ nĩ rũgano rwa kĩeha mũno kuona mũthuri ũyũ arĩ wĩra-inĩ wake mwena wa Westlands gũkũ Nairobi. Mweri 7 nĩguo athire wĩra, athi wĩra nĩ athiaga kũrara, athi kũrara ndacokire. Rĩu mweri 8 nĩguo ndamũhũrĩire thimũ ngĩrwo nĩ mteja. Nderwo nĩ mteja, ngĩhũrĩra mũrũ wa nyina thimũ, akĩnjĩra onake ndamũhũrĩra atĩ na ndareka atĩ na ndaroya no mteja. Mũthenya wa kũra, Mbũgua acemanirie na andũ mendaga gũkuo, na ũhoro ũyũ ũratarĩrio wega nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa marutaga wĩra nake. Na mũthuri ũcio arĩ my brother, nĩwe warĩ mũkũrũ wakwa, na nĩwe tũtũrĩte nake mĩaka yothe, tũrutaga wĩra nake. Twatũire nake tũrutaga wĩra wa taxi Westland nginya hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa kũra. Thabarĩ yake ya kũra rĩ, yanjirie mweri 7 wa December 2010 twĩ wĩra-inĩ. Niĩ nĩ ndarĩ wĩra na ngari ĩmwe nake arĩ na ngari ĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndanyitanire nĩ wĩra rĩ, ngĩkorwo nĩ ndĩrenda gũtũmana wĩra ũngĩ, ngĩthiĩ Westland kũmũcaria ngĩmwaga. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndamwagire ngĩmũhũrĩra thimũ, kiugo kĩa mũico anjĩrire nĩ ona wĩra na arorete kũrĩa Daystar University Athi River. Ngĩmwĩra rĩu tũtingĩhota gũgĩteithania tondũ rĩu wĩ mwena ũcio na ndĩ mwena ũyũ rĩ, tũgĩtigana ũguo. Rĩu afterwards thutha ta ithaa rĩmwe rĩ, ndamũhũrĩire rĩngĩ ndĩmũrie kana nĩ agĩcokire, agĩkorwo mũteja, na kuma hĩndĩ ĩyo tũtiahotire kũnyitana rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ njĩtagwo Geoffrey Karori na nĩ niĩ wa Njogu, na nĩ niĩ mũkũrũ wa andũ arĩkũ? Wa andũ aya. Na rĩu gwitũ nĩ gũkũ. Mũthenya ũcio twarĩ nake, ye agĩthiĩ kũra rĩ, twaumanire nake haha, ngĩhĩmũka gwakwa nake agĩhĩmũka gwake, tũgĩthiĩ tũgĩkinya harĩa igũrũ. Akĩnjĩra rĩu nĩ egũtonya harĩa nduka-inĩ, nduka yarĩ haha mwena wa igũrũ, akĩgũra thigara ici, no nake ndarĩ na, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na ngari, ngari amĩtigĩte Westland, ĩ kũrĩa arĩ, kũrĩa arutaga wĩra, rĩu akĩinũka, rĩu rũcinĩ twarĩ nake, rĩu tũkĩambata nake, agĩkuo hau nĩ mwanake wĩtagwo Njung'e, magĩthiĩ nake. Niĩ naniĩ rĩ, ngari o ĩyo rĩ, ndathiaga Wangigĩ, ngĩhaica, ngĩigwo harĩa Njathai-inĩ, tondũ nĩ yathiaga car wash. Niĩ ngĩka atĩa? Ngĩkinya ho. Manginyia car wash rĩ, harĩa Mũmto Njathai-inĩ rĩ, ngĩhaica matatũ, ngĩmatiga ha? Ngari ĩgĩka atĩa? Ĩgĩthambio, ngĩthiĩ Wangigĩ. Ngari ya ũ? Ya mwanake ũcio ũgwĩtwo Njung'e, ũrĩa wamũkuire rũcinĩ, tondũ mategaga nake, e haha nake harĩa, Njung'e haha nake harĩa. Agĩthiĩ akĩhingũra ngari, njiguaga agĩthiĩ akĩhingũra ngari, niĩ ngĩthiĩ Wangigĩ, ithaa rĩa thaa 7 rĩ, thaa 8 rĩ, ngĩcoka, ndacoka rĩ, nĩguo nderirwo ĩhĩ, bununu nĩ ĩroka, Mbũgua rĩ, akũhũrĩrwo thimũ ĩ, na ndĩreka atĩa? Ndaroya. Niĩ ngĩka atĩa? Ngĩigua ndinaiganĩra, ngĩũka ngĩkora mũtumia atĩ kũrathiĩ atĩa? Ĩ mũtumia wake, atĩ kũrathiĩ atĩa? Ũguo. Ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. Na niĩ nĩ twarĩkanĩire nake, egũthiĩ ndagĩka cigana ũna acoke acoke, no wĩra wake ndekũruta mũno, nĩ egũka kũrĩithia kĩ? Ngũrũwe na ng'ombe. Ũguo tũgĩkinyania hau. Ũhoro wa kũmwetha wakinyire ha ihinda-inĩ rĩu? Andũ acio maruta wĩra nake rĩ, na wa taxi rĩ, ũmwe nĩ ndĩmũĩ, etagwo Njung'e. Njung'e twarĩ twĩ nake hingo ciothe, thaa ciothe twĩ nake mũthenya wa kiumia, rĩrĩa ategũthiĩ wĩra, twĩ nake haha igũrũ. Niĩ ngĩtigana nake. Rĩu ona mũthenya ũngĩ nĩ aranjũririe atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũrũ wa maitũ rĩ, athire o biũ? Ndamwĩra ũcio rĩ, nĩ agacoka hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda. Rĩu nĩguo ndakĩoire ikinya. Parkland o hĩndĩ ĩyo ũtukũ, kĩndũ thaa 2 ũguo cia ũtukũ. Ndathiĩ Parkland kwandĩkithia rĩ, borithi makĩnjĩra matingĩhota kwandĩkithia, it is too early, atĩ matingĩhota kwandĩkithia gũ circulate ngari. Makĩnjĩra ndoke mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩguo ndakĩrokire na mũtumia wake, tũgĩthiĩ tũgĩkĩandĩkithia na gũkĩoya ikinya rĩu rĩa gũkĩmũcaria. Twamũcaririe gwa kahinda karaihu na tũtigana kũmuona. Arathiĩ na ngari ĩyo na nginya we nginya ngari gũtirĩ mũndũ wonekire. Rĩu twakĩmũcaririe ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũguo rĩ, tũkĩnoga, tũgĩgĩeterera uge wa Ngai. Ngari ĩyo yarĩ ya mũndũ wetagwo Njũgũna na arĩ na ngari ĩyo ya gũkua taxi, no wĩra wake hasa warĩ wa breakdown. Rĩu ngari yarĩ ngari rĩu akanengera my brother athiage nayo. Rĩu ngari yora rĩ, nĩ twageririe gũthiũrũrũka na Njũgũna tũkĩũrangĩrĩria, tũgĩcoka tũkĩaga, hĩndĩ ĩrĩa twagire njĩra rĩ, akĩ relax nĩ athire na mbere na gũcaria ngari yake, tũgĩgĩkira ũguo. Rĩu ona hĩndĩ ĩno ndoka gũthiũrũrũka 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 ndĩgũthiĩ Kenyatta thabarĩ icio City Mortuary ngarutĩrwo mĩĩrĩ hau ngakanyanga tũgĩthiĩ na my brothers, my brothers matonya harĩa hegwĩtwo mortuary rĩ nĩ marwarire no niĩ ndiarũgamire, nĩ ndathire ngĩrutĩrwo mĩĩrĩ ngĩkanyanga ngĩrũga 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 hatirĩ mwĩrĩ ndonire ngĩcoka ngĩgarũrũka. Aya twainũka nao tũkĩrĩkia mũkondo ũcio, ngĩcoka mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ ngĩrutĩrwo mĩĩrĩ ĩigana ĩrutĩtwo maĩ-inĩ ĩna ihiga, ĩna ihiga. Ngĩcenjia mũno ngĩrora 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 ngĩona hatirĩ, ngĩikara hau ndagĩka cigana ũna ngĩthiĩ oro hau ngĩamba ngĩgucia thigara nĩgetha kĩmũrukĩ kĩrĩa gĩke atĩa, gĩthire. Ngĩcoka ngĩthiĩ harĩa ngĩhurũka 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 ngĩcoka ngĩka atĩa, ngĩoya magũrũ ngĩinũka. Kĩndũ thaa 7 rĩ ngĩũka kũ? Ngĩmwĩra thikũ ĩngĩ nĩguo ndarutĩirwo makĩria ma mĩrĩ magana mau, yathiĩ gũtheo. Ũrĩa warehwo ngaikia maitho gũtirĩ, ũrĩa warehwo ngaikia maitho gũtirĩ, ũrĩa warehwo haha mathandũkũ marĩa rĩ maragucio ũguo, kũgucio kũgucio, nĩ ũyũ, nĩ ũyũ, gũtirĩ. Nĩ tondũ kwarĩ mũndũ wa tũraine nake kũrĩa City Mortuary, nĩwe ũkũndutĩra mĩrĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩ, gũtirĩ ũndũ kuonekire. Mwĩciragia nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩathire na mbere tondũ ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno? Ndĩciragia no ngahĩngĩcirwo andũ makĩmũtwara kũndũ atangĩhota kwĩruta. Nĩ tondũ ciugo cia mũico anjĩrire ona wĩra wa gũthiĩ Daystar rĩ, rĩu kuma hau ndũĩ ndingĩhota kũmenya njĩra iria acokire gũkĩgerio tondũ ndakĩagire gũcoka, ndahũrire thimũ rĩngĩ na agĩtuĩka mũteja forthwith. Ndĩciragia no kũhĩngĩcwo akĩhĩngĩcirwo ũguo nĩ andũ makĩmũtwara kũ njĩra citagĩrĩire iria tũtangĩmenya nĩ irĩkũ. Thirĩ yakwa rĩ, gũtirĩ ũndũ niĩ ingiuga tondũ ithuĩ tũtiganĩte nake wega na ndarĩ na ũru na mũndũ. Ũguo waigua nĩ anyuaga njohi na thigara, no ndarĩ na bunjo ona oka. Athũkũmaga nĩ athomithirie ciana ciake na nĩ ciarĩkĩtie, ũrĩa warĩ wa mũico nĩ arĩkĩtie, akorirwo hĩndĩ arĩkia. Ngari ndĩonekire no borithi ma trace thimũ nĩ mamĩnyitire, makĩmĩnyita na mũndũ nake anyitwo nayo thimũ akiuga atĩ nĩ kwenderia endeirio, agĩtũtwara kũrĩa akĩendeirio thimũ. Rĩu kũrĩa thimũ yaumĩte rĩ, twerirwo atĩ ũcio nĩ gũthondeka athondekaga thimũ. Agĩkĩũrio rĩu tondũ nĩ gũthondekaga thimũ rĩ, kĩrĩa kĩbarĩ kĩrĩa ũneanaga mũndũ nĩgetha agĩra thimũ rĩ, akorwo agĩthondeka akĩaga. Rĩu ũcio akĩnyitwo na ũyũ wĩna thimũ, acio magĩtwarwo igoti-inĩ. Na tũgĩthiĩ tũgĩ clarify thimũ ĩyo nĩyo ya my brother. No rĩu afterwards twakĩrirwo andũ acio nĩ macokire makĩohwo. Ũmwe akĩohwo ũcio warĩ na ũcio wendetie thimũ rĩ, akĩohwo mĩaka ĩrĩ nake ũcio ũngĩ akĩrekio. Rĩu twakinya hau ithuĩ tũkĩnoga nĩ gũtinda nĩ gũthiũrũrũka tũkĩmwaga tondũ nĩ tũmwagire biũ. Ũyũ ohirwo mĩaka ĩrĩ tondũ ndahotire kũheana mũndũ wamũtwarĩire thimũ. Nĩakinyagĩrwo ũrige mũndũ arutire kũ thimũ. No ũrĩa wanyitirwo na thimũ mbere rĩ, ũcio anyitĩirwo Kariokor. Akiuga mũndũ ũrĩa wamwendeirie nake kũrĩa kũrĩa industry ya gĩcagi kĩa Maina, gwĩtagwo ndiũĩ ũrĩa gwĩtagwo. Rĩu nĩkuo athire agĩkorerwo akĩnyitĩrwo kũu agĩtwarwo igoti-inĩ. No ithuĩ twona twathiĩ twaruta wĩra rĩ, tũtiacokire igoti-inĩ rĩngĩ tondũ nĩ twakĩrĩkirie na wĩra wa igoti twaruta ũira na mũtumia. Rĩu ona tũtirĩ ũndũ twacokire kwĩrwo na mũthigari ndacokire gũtwĩra ũndũ, no twaikaranga na igaa nyingĩ atĩ tũcokie cira. Tũkĩrigwo rĩu ona twacokia cira rĩ, ithuĩ to mbeca tũkũhũthĩra nacio mbia itirakĩoneka. Marĩ na mwĩhoko ona mũndũ wao orĩte na njĩra ĩna gĩthagathaga ũguo no akonekana. Ikũmi tũikaraga ũguo twetereire no agacoka. Tũtirĩ twetĩkia atĩ nĩ akuire, twĩtĩkagia no agacoka ithuĩ. Ĩĩ, ibandĩ tũtiũĩ ũhoro wacio tondũ rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩonekire no thimũ. Gũtirĩ ibandĩ cionekire no thimũ. Tũikaraga ũguo na njĩra njega tũkoiga rĩrĩa agoka tũkarĩanĩra nake, rĩrĩa agoka tũkarĩanĩra nake. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ wa kũgocwo hingo ciothe. Rĩrĩa my brother agoka, ndiũĩ ũrĩa tũgeka, kana nĩ ng'ombe tũkathĩnja kana nĩ mbũri, tũigue tũiganĩire. Mũthia mũthia ciugo ici no cihote gũkinyĩra Kenneth Mbũgua kana mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ. Mũthuri wakwa Kenneth Mbũgua, nĩ cira wethera mũtumia waku, no nyende o harĩa ũrĩ ũke. Tondũ nĩ tũgũcarĩtie maita maingĩ na nĩ twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũgũka. Nĩ tũgũkena mũno woka, ona ciana ciaku ciũragia wathire kũ, tondũ wathire oro ũguo matoĩ. My brother Mbũgua, ũngĩkorwo hihi handũ ũranjigua, kũringana na ũrĩa twendanĩte nawe, no ũcoke kana ũgĩtwĩre hihi harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, ona no twĩtange mũno tũke tũkũgĩre. Ũngĩkorwo nĩ handũ ũtangĩhota kwĩricũ kwĩyohora, no tũgerie ũrĩa tũngĩũka nginya hau ũrĩ. Ũguo ũngĩgeria namba citũ no ũkorwo hihi nĩ wariganĩirwo no tũkũhe ũngĩenda, tũgũtũmĩre namba citũ, atĩ ũngĩkorwo wĩ handũ ũremereire no tũke na tũkũgĩre. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno gĩake. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno gĩake. Nĩ tũiguaga tũtaiganĩire nĩ tũtekũmuona. Tũtekũmuona tondũ nĩ atũkenagia nĩ atũkenagia hĩndĩ ĩrĩa arĩ akoragwo gũkũ. Kenneth Mbũgua Njogu. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo na muoroto wa gũcokia andũ arĩa morire na kũria arĩa materĩga kũinũka matũraga kũ. We ndwĩrĩgwo Kuuma mwaka wa 2010, mũtumia waku, ciana ciaku na arĩa mũciaranĩirũo nao na andũ othe makũũĩ matũire na kĩriga kĩa Wathiire kũ? Rĩu nĩ ũgũbatara gũcoka na mũciĩ. Mũndũ wothe ũngĩkorũo na ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Kenneth Mbũgua Njogu atũũraga nĩ ahũre riboti ĩyo na ihenya na nĩgetha thayũ ũcokererie mũciĩ-inĩ ũyũ. Wathiire kũ Kenneth Mbũgua Njogu?